Thank you so much. Wega muno yundu wa ihinda riu kanitha reke tu appreciate kwa ya itu na wendo. Ni PCA Mukoyo International tondu ni maguthie international itiguo na ni andu international na mwa marora gwo ithitie thaka ni tuma appreciate ringi ni Thank you muno ihinda riri ni ria kinya ria kuhoera ciana na witikio wa atumwo na Elder Catherine. Karibu sana. Bwana asifiwe. Watoto tukuje. Ciana citukai. Twanao twatenene twatwareirwo Jesu. Na warutwo a Jesu. Na Jesu akimankania nake akibra manyina rekei twana tuke kuri nie. Thengio aciari ni kurehe ciana cianyu. Ngai wa moya mwike wega. Nataka one boy, one girl. One boy, that girl. Huyo kona red. Wewe. One boy. Kuja hapa. Tuongeze tu boy moja. Sasa mmekuwa wengi. Next time nitawape. Naona wewe ni visitor? Hapana. Sasa next time tutawape. Wewe na huyo mwingine alikuwa amechukua. Si ndio? Wacha tuanze na huyu. Good morning, church. Morning. My name is Jaden Matimo and I have a song. Jesus, you died upon the cross and rose again to save the lost. Forgive me now and raise my sins, complete my say to warn my sins. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Change my life and make it new, and help me, Lord, to live for you. Amen. Tumpigie makofi. Praise God. My name is Charlene Modhoni Rongo and I have a memory verse. Daniel 3 verse 17 to 18, it says, if the God whom we serve is able to save us from the blazing furnace from your power, he will. But if he doesn't, your majesty, be sure that we will not worship your God and bow down to the golden statue that you have set up. Hallelujah. Asante Yesu. Good morning, church. Morning. My name is Bimak and I have a song. Ebenezer, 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 what a wonder you are. I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. Tumpigie makofi, asante. Tupe huyu wa mwisho na ameingia, lakini ni mweusi kama wale wangu. Kwa hivyo nitampe, muitikie nimpe. Good morning. Morning. I'm Freddy Kana Kadente. I have a song. Sing. Jesus la vie babosi ova babosi ova babosi ova. Jesus la vie babosi ova babosi ova babosi ova. Yeah, babosi ova babosi ova babosi ova. Hey, babosi ova babosi ova. Asante sana, tumpigie makofi. Thank you very much. Wakati huu tutasema the Apostles' Creed, lakini tunasema na Kikuyu. Si mnajua Kikuyu? Kwa hivyo tutawekewa kwa screen, wazazi tusimame, tokugana etekio na Kikuyu. Kikuyu. Nani anajua na Kikuyu? Kujeni hapa. Hawa wasichana wetu. Yes, kujeni nyinyi wote wawili, mtuongoze na Kikuyu. Nejekete gaila mwenye hinya wote. Nejekete mwenye hinya wote.
mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wamwe, waciarĩwe mũtumia Mariamu, akĩambwo, agĩkua, agĩthikwo, agĩkũra kwa ngoma mũthenya wa gatatũ. Amen. Tumahurire rohe ni mageria muno muno muno. Koguo Ngai wa muoyo amurathime. Turenda tuhoe aciari tuikare thi, na kama tuko na wana youth mahali hapa wabaki kama wamesimama. Wana youth tuacheni tuombe. Baba, thiini wa ritwa riaku Jesu, tuoko mbere-ini yaku tugigutia na tukiambararia ritwa riaku, ukiuga we mutheru Ngai ni tondu wa tha ciaku na wega waku Ngai. Thengio ni ndo wa gutuhe muthenya wa umuthi. Thengio ni tondu wa gutukinyaniria hau tukinyanirie Jehova. Ni guguthaitha na gukuhoya tukuhoire ni tondu wa muthenya wa umuthi. Na riu mahinda maya Mwathani ni turaka mbere-ini yaku twinyihetie, tukirehe ciana ici citu cie mbere-ini yaku Ngai. Ona iria itari haha Mwathani, imwe ciao cie cukuru, ona ngi Mwathani me kundu gutiganite Ngai. Turahoya tha ciaku citure cimaiganite. Turahoya Mwathani thakame yaku Jesu iture magitirete Ngai ne mathiururukiirie riumagariro na ihundukiro-ini riao. Baba, twahoya Mwathani uture magiteire Ngai. Twahoya kirathimo giaku Ngai me thukuru Mwathani. Aya turauga Mwathani ni arathime. Turauga Mwathani ona aria angi matare mathukuru-ini, Ngai utuike wa kumeka wega. Ni thengio ni tondu ni ukumarathima. Ona ciana citu cia youth Jehova, ona Mwathani turamaiga moko-ini maku Ngai. Ni turamenya mucukani mahinda maya ni amehitiire Jehova, no ni turauga Mwathani muthenya wa umuthi ati aya itu Mwathani na angi itu na matari aitu Ngai, ati aya Mwathani ni arigicerie na thakame ya Jesu. Minyororo yothe ya mucukani ni twaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Turauga youth aitu ni arathime. Turauga youth aitu destiny ya Mwathani no kumikinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Mwathani ni aria me mathukuru, ona aria me mawira, ona aria mahikanetie na makahika Ngai, wote tunawakabidhi mkononi mwako. Tunasema ni asanti kwa watoto hawa, na tunajua kwamba hata wao Bwana utazidi kuwabariki. Asanti kwa walimu wetu wa Sunday school. Asanti kwa walimu wetu wale wako shuleni, kwa vile Bwana wamekuwa pamoja na watoto wetu. Tunaomba Bwana uzidi kuwabariki na kuwapa hekima katika jina la Yesu. Na sisi wazazi tunajikabidhi mkononi mwako, tukiomba Bwana uzidi kuwa pamoja nasi, utupe nguvu, utupe baraka zako ili tuweze kulea hawa watoto kwa neema na utukufu wako. Tunajiachilia kwako Yesu, tukijua kwamba uko pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Twendeni darasani. Bwana asifiwe. Walimu wetu mugitwarana na ciana citu Ngai aromwika wega na murathime. Thank you so much Elder Catherine. Neto appreciate Elder Catherine kindly kanida. Na alimu aitu wa Sunday school tuma appreciate. Ihinda riri nitwakinya ihinda rigi ria kunyita andu ugeni na gutwanirira maundu, na ni tukunengera Elder Miriam kanya kau. Mwathani agocwo. Ni muthenya ungi mwega Ngai atuhe tuke nyumba yake kumucokeria ngatho, na koguo ni tukwenda kumunyita ugeni inyuothe muigue mwi haria hagirire tukirathimwo hamwe. Ni tukwenda kuria ka twina ageni. Ungikorwo wi mugeni utugeneire ni ngukuria rugame haria uri. Kama wewe ni mgeni umetutembelea, tafadhali simama tujuane zaidi.
Mwathani agocwo. Na gikeno gukorwo kugomana na inyu muthi kuthoma na inyu ringi ni tukite guku o ringi no miaka mingi mithiru kwa maritwa njitagwo Kairũ wa Kang'ethe kihinganda kia Elda Nugi kia murathime. Praise Jesus. Mwathani witu agocwo. Hama ritwa njitagwo Nyambura wa Kairũ na Elda Nugi ni my dad and our late mom. Tukoretwo twina na dad for the last 3 weeks or so kumunyitirira na gukikira na hinya na riu twakiuga as we go back to our place of worship tugiuke to fellowship na guku and as part of Thanksgiving na tukimu hand over to you people na ntoi ni mukumurora wega kana tiguo. Akoretwo ari our pillar na we cannot thank him enough because he's our mentor na no ara mahinda maya ni akoretwo agituririkana ati mam no kuhuruka hurukite na muthenya umwe nitugacemania nake na agatuma tugie na kirigiro kiu kia muoyo ati ithuothe that is our path na hau mbere hena maundu mega. So twi haha gukimwira Ngai amurathime na ni wega ni uguo mwatunyitiriire the entire leadership of Mukuyu Parish na ashirika othe twi haha kuga ni thengiu muno on behalf of our daddy na ciana citu no mamugeithie twina Kang'ethe na Mwangi. Good morning, church. I have a song to sing. Good morning, church. Okay, karibu, karibu. You have a song to sing. Emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo. Nekyo deraina ne todo emoyo. Atoyaga zene watohe, agashusha mehe magadhira. Tohe tokarogera Jesu, nekyo deraina ne todo emoyo. Atoyaga zene toire tu, agashusha mehe magadhira. Toire tu tokarogera Jesu, nekyo deraina ne todo emoyo. Asante. Ngai witu amurathime muno and thank you so much ni undu wa wendo ucio na praise and worship ni matutwarithia wega muno. Ngai amurathime. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. I'm Lydia from PCA Gathogo na ndi mugeni kwanyu na no ngene ngithoma na inyui. Mwathani agocwo kanitha. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wadia wa Gĩcũkĩ na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo na nĩ niĩ Gĩcũkĩ tũgũbatarĩte gũthiĩ kuma Kiambu no nderwo tũgũka gũtiraikara haraihu mũno na tũrĩ abithie tũrereirwo bithie kuma ndĩrĩ kahe kanini nĩguo niĩ ndakũrire njũĩ na ndokĩra ndaheo nguo nderwo tũgũka tũtikaraga haraihu mũno koguo na hĩndĩ ya district ciakwa kũina haha ndera mũtumia ithuĩ twĩ diaspora ũguo no nyende kũmenya district ĩyo ĩna haha nĩ ĩrĩkũ harĩa twatena hau Mũkũyũ hau ũguo na nĩ twakena mũno na Ngai amũrathime mũno kwanja kwaya yanyu ĩ sawa nĩ ndakena mũno nĩ ũhoro ũcio. Thank you so much. Niĩ hũraga ngita na onake nĩ ahũraga ndaramenya wega koguo nĩ ndona ha gũtungata. Mwathani agocwo. Thank you so much. Thank you. Nĩ thank you. Ndigwĩciria he mũndũ twatiga.
nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ family ya Elder Noge. Asante sana. Na Ngai athi na mbere gũkorwo hamwe na inyuĩ na wega wake nĩ mũiganĩte. Wageni wetu, karibu sana nyinyi wote. Arĩa megũthiĩ gũthoma kanitha iria mathomaga nĩ twamũtũma na ngeithi cia Mwathani, na acio marenda gũtua Mũkũyũ your home church, karibu sana. Nĩ mũkuona elders thutha wa gĩthomo wathi na haha handũ heho nĩguo mũmenye ũrĩa mũrĩrĩithagio. Kwaya, wageni simameni tena kwaya. Karibu sana wageni wetu. District ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Birishiba, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma rũcinĩ. Sunday no tũrorete nĩ Riverside ĩ wĩra. Na koguo Riverside District mũthi mwĩharĩrie. Nĩ twendaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo iria mũheanaga, nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ũndũ tũtiendaga kũhũthia, nĩ tũtiga nĩ inyuĩ maũndũ maingĩ nĩ mangĩremaga kũhingĩka. So thank you so much. Nĩ indo cianyu iria mũheanaga ci offering, thanksgiving, first fruit, ona gĩcunjĩ gĩa 10. Ona iria itumagwo na pay bill 856157 na arĩa matumaga na PCA Mũkũyũ app, ona kũrĩ matumaga akaunti-inĩ, inyuothe nĩ twamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime. Nĩ twamenyithirio kũhurũka kwa ũmwe witũ Anu wa Ng'ombe kuma Tumaini District, nĩ ahurũkire na mathiko magakorwo arĩ Thursday mũthenya wa kana tarĩki 18 kũrĩa Nyĩrĩ. Mathiko ma Anu wa Ng'ombe kuma Tumaini District magakorwo me Thursday 18th May na nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ tũkoretwo na mũbango wa gũthiĩ mũciĩ ũcio mahoya na tũgacokia ngatho nĩ arĩa makoretwo magĩthi, na mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe nĩ tũgũthiĩ kuo nĩ ũndũ wa kũrũgama na family ĩyo. Koguo tũrehoya na tũgetĩkia gũtirĩ district gũcemania, ithuothe tũthiĩ kuo. Rũciũ Monday 15th district iria ci wĩra nĩ Ebenezer, Bethsaida na Reri. Tuesday naguo nĩ Shalom, Bethany na Eshedai. Na Tumaini tũgakĩmoria mathi na mbere gũkorwo kuo mahinda mothe makĩrũgama na family ĩyo. Koguo tũthiĩ na mbere kũmahoera ihinda rĩrĩ iritũ menarĩo. Bethany District mena mahoya Thursday na nĩ thaa 11 na ndagĩka 15 na makauga nĩ kwa wa Kariuki. Bethany mahoya mao ma district nĩ Thursday ĩno tarĩki thaa 11 na ndagĩka 15 kwa wa Kariuki. Arimũ a church school arĩa me wĩra mahana ũũ: 0 to 6 years English service, Hannah Jerry na Teacher Lisa. Nĩ arĩa magakorwo kuo Sunday no tũrorete tarĩki 21. 0 to 6 years English service, Teacher Hannah Jerry, Teacher Lisa. Kikuyu service, Teacher Alice Jabi na Teacher Esther wa Jerry. 7 to 8 years English service, Rose Wawero. Kikuyu service, Jude Wambui. 9 to 10 years Kikuyu service, Benson. English service, Teacher Muigai. 11 to 12 years
Teacher Christine ngwihoka English service, Kikuyu service teacher Gathogo. Kuma PCMF ni maramenyithia amemba ao mahoya maria makorwo namo o mweri monthly fellowship mekuo Sunday no turorete na mako Bethany district muciĩ wa John Ngugi na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. PCMF members mena mahoya maria mao ma mweri magako Bethany district kwa John Ngugi na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Kuma Women's Guild Parish kwĩna circular meeting mũthiũrũrũko no gakorwo Saturday 27 Saturday atariki 27 mweri ũyũ wa ĩtano na nĩ kũrĩa PCA Toll kwanjia thaa 3. Mũthiũrũrũko gakorwo tariki 27 Saturday PCA Toll kwanjia thaa 3. Kuma Parish EVC Parish Evangelism Team Committee nĩ maratwĩta ithuothe mahoya mabangĩte na maharĩirie kũrĩa Kirima Tent Kiambu na nĩ Saturday 20 na tariki 27 May kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ. EVC Parish Evangelist Team nĩ maharĩirie mahoya na magatwĩta ithuothe kũrĩa Kirima Tent Kiambu Saturday 27th May 2023 kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ. Onako family ya Eldanugi nĩ yarũgama no matũtũmĩire kandi ya kuga nĩ thengio nĩ kũrũgama nao na nĩ ngũmĩthoma. Elder G. Kangethe Nugi and his entire family would like to sincerely thank you for standing with us during the loss of our dearest Mary Joki Kangethe. There are no enough words to fully express our heartfelt thanks for the love, sympathy, and support you have extended to our family. God bless you immensely. Nĩtũkwenda kũmũmenyithia nĩ gũgakorwo na kĩama kĩa mabata, nĩ gũgakorwo na kĩama kĩa mabata Saturday no turorete tariki 20 kindly hau nĩtũgũcenjia ũguo nĩ Saturday no turorete tariki 20 kũrĩa PCA Ihiga-inĩ thaa 2:30 na kwoguo angĩkorwo nĩwonete elders no kerwo thi kĩama gĩkĩ nĩ wega ũmenye nĩwe ũgakorwo ũgĩthi kuo Saturday 20th at PCA Ihiga-inĩ. No gĩkorwo wĩ no ũndũ ũrenda kũhingĩrio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa mabata no wone elders thutha wa gĩthomo. Twĩna kandi na angĩkorwo nĩ warutĩirwo wĩra kana mwana waku Rosemary Wangarĩ nĩ confirmation card no ũmĩoye kwĩ evangelist nĩ ũndũ wa kũmenya district nĩ ĩrĩkũ. Rosemary Wangarĩ no oe kana akorwo nĩ mwana waku okĩoye kwĩ evangelist. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa harambĩ o ũrĩa twatanyire na tũkĩbanga na tũkoretwo tũkĩharĩria na kwoguo nĩ ngwĩta Elder District Elder Kamau tuoye gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo PSC patron Elder Ndegwa atũtware hau hangĩ. Pole. Next week arĩa me wĩra tũthondeke hau ti Riverside nĩ praise team. Praise team nĩyo ĩkuo next week kindly mũnoti ũguo. Riverside ĩrĩ wĩra nĩ praise team nĩyo ĩgakorwo ĩ wĩra Sunday no tũrorete. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hello. Wata kwarĩria andũ matarĩ kuo. Hello. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ njega ya kũheana kana kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ arĩa mena kĩo moke haha na nĩguo tũhoe nao
na twarikia niguo tuguthie na mbere na hau hangi na nä njå nä tå kå må twara na ihenya angä korwo nä må gwathä ta rä u arä a mena gä cunjä magä re gwä ka å mokä te na nä guo tå hoe nao kai haha tå hoe nä wega kå ririkanaga wä ra wa Ngai na kå ririkanaga gä cunjä kä u marakiona ugaga ti gå thaitha akwä ra kwanja nä kå må tunya å må tunyaga rä u wä menyere ndå wakorwo nä må tunyaga nawe nyå mba-inä ya Ngai mwathani arogocwo we å thiä å kä å ragia niä ndinakwä ra no kuga ndoiga na rekei tå hoe nä wega mwathani nä tå ragå tä a na tå gagå kumia tondå wa wega na riri waku Ngai haha hena gä cunjä kä arehwo nä ndungata ciaku mwathani ikwä hokete atä mwathani å gå cigua ikaya rĩao rĩrĩa mangĩkorwo narĩo nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ũmekĩire ona kĩrĩa ũmahete mũthamaki gĩkĩ no kĩmwe kĩrĩa waigire magũcokagĩrie na nĩkĩo marehete mbere yaku Ngai nĩ twakĩamũrania na iria ingĩ matigwo nacio Ngai na nĩguo baba gĩkĩ kĩrute wĩra nyũmba-inĩ yaku na makĩria ma mothe ona kĩrĩa gĩatigwo mĩhuko yao mwathani gĩtuĩke gĩa gũtherema na gũthegea na nĩguo meonere wega waku na riri waku o ũrĩa ugĩte na maandĩko atĩ ngeriai na nĩ ngũmũhingũrĩra ndirica cia mũcio wa matu-inĩ noguo nĩguo tũroiga aya mwathani ũmaririkane na nĩguo Jesũ akĩongona kĩrĩa matigithũkania na ici gĩtĩkĩre gũtherema na gũthegea na rĩo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo na rĩkumagio nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ na wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ twaũneana moko-inĩ maku na ũtũtwarithie na roho waku na nĩguo mwathani tũgũkumie twĩyendeire na tũkũgoce mwathani indo citũ twĩyendeire o ta ũrĩa mwathani ũtwĩhokeire marĩa ũtũnengerete tũkũrangĩrĩre twakĩneana moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku rathima aya mwathani na ũrathime nyũmba ciao na ciana ciao ona bamĩrĩ ciao no magitagĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia amen karibuni hau hangĩ ngũnengera chairman atũtindĩke chairman wa LCC na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie mwĩthagathage biũ nĩ tondũ wa mwathani. Thank you Elder Kamau nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Ndĩna gĩkeno mathaa maya nĩ ũndũ wa mwathani kũhe kanya gaka ngamenya ndio matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ na ngagoca Ngai na ngamwambararia nĩ honokete na Jesũ nĩ mwathani. Ũndũ wa mbere ngwenda kwamba kuga nĩ twarĩkanĩire na tũkĩaria nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa gũcenjia itĩ iria twĩ nacio na tũkĩrĩkanĩra ũguo na tũkiuga nĩ twanjĩrĩria thabarĩ na thabarĩ nĩ tũthiĩte na tũrĩ hakuhĩ kũmĩkinya mũthia na ndĩrehoka ũmũthĩ nĩ tũrakinya mũthia wa thabarĩ ĩyo. Andũ nĩ makoretwo makĩrutanĩria na njĩra nene na tũkaigua kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa iheo iria tũkoretwo tũkĩreceive kuma districts, all the districts nĩ ikoretwo ikĩrutanĩria na wabici ya LCC nĩ ikoretwo ikĩreceive mbeca cianyu na nĩ cigĩte na njĩra njega na nĩ menyerere wega. Ngĩaria ũguo ndĩraria LCC cia mbeca cianyu nĩ menyerere wega na irĩ ho o ũrĩa mũneanĩte na nĩ tũkũhoyoka nĩ ikũruta wĩra ũrĩa mũciathĩrĩirie nĩgetha glory ĩkorwo ya mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩramenya mũheanĩte indo cianyu na kwĩyendera na noguo tũrathiĩ na mbere tũkiugaga atĩ tũkwenda andũ maheane indo ciao makĩheanaga na wendo mũnene nĩ ũndũ nĩ maramenya nũũ marahe. Mwathani arogocwo. Tũtirenda gũsukuma andũ kana kwĩra mũndũ no mwaka ũrute mbeca cigana ũna no tũrenda we ũheane from your abundance of your heart ũheane na njĩra ĩyo na mwathani agũkũrathima na gwĩka maũndũ na nĩguo andũ mathiĩte na mbere magĩkaga na rĩu ona ndagĩka ĩno tũrehoka andũ nĩguo magũthiĩ magĩkaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa mwathani. Ndĩrenda gwĩta the chair wa PSC nĩgetha oke na nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ na mbere. Chair Mr. Munene na agĩũka ahũrĩrwo rũhĩ nĩ akoretwo agĩtũtongoria na njĩra njega ahũrĩrwo rũhĩ
nĩ ũndũ nĩ akoretwo agĩtũtongoria tũkinyĩte hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa ũtongoria wake na Ngai witũ arogocwo. God bless you Mr. Munene. Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Erosio ge muthenya ni uyu. Ile siku tuliyotanja na tuliyotarajia siku ya imefika. Na session ino igutwarithio ni vice chair. Twenda kugayana wira nigetha mundu ndagakĩenje igoti niguo gĩkũyũ kiugaga. So vice chair Titus no gutwara this session. Bwana sifiwe. Tutigũikara njĩtagwo Titus Bogua nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ tũracokia ngatho tondũ tukamenya o ũrĩa tweranĩte kanitha ĩ district-inĩ nĩ tũramenya much of activities cikoretwo ci district-inĩ. Rĩu haha ũmũthĩ nĩ kũrehe kuma district-inĩ. Nĩ hega ũguo. Koguo what you are going to do, tũgwĩta district, tũgeta rep woka eroda makĩara raini, indo cia already nĩ tũramenya nĩ marehete, no indo nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ ciumagaragio. Am I correct? Rĩu mũgũgĩũka mwakiumagaria indo cianyu, mũkahotha, mũgaikara thĩ. Kĩrĩa mũkĩoete kũrĩa district-inĩ tinyu mũkĩũĩ ũrĩa mũhana. Nĩguo tũgũthiĩ, no kĩrĩa tũrahoya as a PSC, mũkĩrehe mũrehe mũkenete. He rwĩmbo tũinaga hĩndĩ ĩmwe, na ndiũĩ kana nĩ tũrĩinaga-rĩ, twarehe manja, tware ĩni tũgake, twamũrere, twarehe haya, twarehe manja ĩni tũgakena mũno twamũrera. Arĩa mũtekũmenya manja nĩ mbembe igĩrĩ ciekaga atĩa? Ciohithanagio. Rĩu icio nĩcio tũrekĩta na tũgũthiũ district ya Reri. Reri rũgamai, rep already rĩu hakuhĩ gũkinya. Reri district nĩ kahinda kanyu. Reri district manja tũtikũrehe gĩthemba kĩu twĩkururĩtie, tũkũrehe tũkenete. Mũmemba wothe wa Reri rĩu ũkai nĩ ihinda rĩanyu. Mũmemba wothe wa Reri, thank you. Eroda already nĩ akinyĩte. Asanti. This is team Reri na Reri bado tunawasubiri wengine. Najua kuna wengine tutiga na uguo. Haya. Reri, karibuni. Tunabaki dakika chache ili tuanze. Reri target yetu yale 450,000 ile twahetwo na ile twa promisete kuruta, na by close of business yesterday tulikuwa tumetoa kama 350. Kwa hivyo tunayo deni na ahadi ni deni. Kwa hivyo tunayo deni ambayo tumeleta siku ya leo, ndio wamejiandaa hapa ya 100,000. Hamwe na mũhothi witũ kirehe ibeca icio andũ a Reri. Andũ othe maroka kinya na mũhothi ũke naguo. Ũraruta kĩrĩa ũrongerera na mũhothi ciothe ciũke hamwe, ndũgatigwo we ũikarĩte thĩ. Ndũgecirie kũrĩ handũ hangĩ ũgwĩtwo kana ũgũka kũrehe iheo kĩheo gĩaku ũkũreherwo haha. Thank you. Thank you. Rĩu ĩkĩrai rĩu nĩ 350 marũmĩrĩirie marorete 450. Thank you. Kei tũmahũrĩre rũhĩ. Wĩra mwega. Thank you very much. Na gũiko kũrĩ mũndũ wĩ kũu wa Reri ũrĩ kũu igũrũ, harĩ kĩondo kĩa Reri kĩ hau igũrũ. Please no aiki hau. Maitũ nĩ approach kuongerera 5,000 thĩinĩ wa district ĩyo. Kei tũmũhe rũhĩ. Thank you. Bethany nĩ kahinda kanyu na inyuĩ. Asante. Tũgũthiĩ na ũguo nĩ ũndũ mũhũthũ. Karehe indo cianyu mũkacindikiza mũkaruta mũhothi mũgaikara thĩ. Bethany district. Thank you. Bethany. Arĩa maikorwo marĩ igũrũ matakũhota gũikũrũka, harĩ kĩondo kĩa Bethany kĩrĩ hau igũrũ. Please no mwĩkĩre iheo cianyu hau. Bethany district. Karibuni. O magiũkaga Mwathani agocwo.
ĩno nĩyo district ĩrĩa twĩtaga digital. Nĩguo district ĩrĩa yumĩte analog ĩgathiĩ digital. Bethany is a classic example ya ũndũ ũcio. Na nĩtwacokeria Ngai ngatho. Ta Bethany family, Ngai nĩatũrathimĩte ũrĩa twerirwo ũhoro wa project ĩno ya itĩ. Twerirwo ithuĩ twatwĩrĩrwo 600,000 na tũkĩoerera ũhoro ũcio na tũkĩũhoera na tũkĩambĩrĩria gũkinya makinya. Na Ngai nĩatũtongoretie na rĩu nĩtũrahotire gũkinya mbia icio. Mbia iria ciĩ bengi ya kanitha nĩ 600,000 na 2,000. Hey, wapigiwa makofi. Glory to be God. Glory to God. Nĩ ũndũ wa Bethany district. Yes. Na nĩtũkwenda gũcokeria elder witũ ngatho mũno. Nĩatũtongoretie wega, agatũnyita hamwe na agatuonia thabarĩ ĩno o mũndũ ena ithenya rĩake na mũndũ akagera kĩrathimo gĩake. Koguo nĩtũkumagaria kĩheo kĩu gitũ kĩa 600,000 na aingĩ itũ nĩ mene digital. Koguo aingĩ nĩ amatindĩkĩte maumagarĩtie na either pay bill kana app. No hana arĩa magĩkorwo mena kĩndũ tũkĩamũkĩra ciao na mũndũ wa kũrĩa igũrũ no ahũthĩre kĩondo kĩa Bethany district. Thank you. Na nĩ tondũ woguo mũngĩtwĩtĩkĩria nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa Ngai atwĩkĩire o stanza igĩrĩ tondũ ta Bethany ithuĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ mwathani tũtũire tuonete kĩenda kĩrĩkũ kĩenda kĩrĩa Thank you to be here. Bethany makofi. Thank you, Digital District. Yeah. God bless you, Bethany, for the good work. And your togetherness. Rep. Yes, Bwana Johi, karibu. Bethlehem magriha hali tafadhali. Magi ukite. Bwana asifiwe church. Bethlehem karibuni. Bethlehem district. Bethlehem nawaona Bwana Kafilo, nawaona kujeni Bethlehem. Tumagalie kĩrĩa mwathani atuhete. Wale wa Bethlehem wako huko juu, simameni na shodo yenu huko juu kukiwa kuna mmoja. Okay, Bethlehem twahetwo target ya 800,000 na currently kadai tete ku deposit 580,000 na tuna pledge ya 50,000. Good. Thank you, Bethlehem. Glory be to God. Niudu wa wira mwega. It shows togetherness. Thank you. The next district ni Ebenezer. Ebenezer. Thank you. Bwana Martin. Ebenezer ithuĩ nĩ tũkinyĩte Mombasa.
Ebeneza wamefika Mombasa, ndio wanasema hawako kwa jia, hawako Voi, wako Mombasa tayari. Tukire handu turaigua iria rekegamba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanaebeneza tukuje nituke na twirwo tuke tukenete tondu ni ngatho turagicokia ni ure Ngai atwikire na ni tukenete. Ebeneza itanagio na Ebeneza Parish, koguo no ni tukiriritwo ria Parish, koguo ni tucokeirie Ngai ngatho ni twahetwo target ya 600,000 na ni members ni mahotete kurehe 419 and 50. Let's appreciate them. Ni turi na balance ya 180,000 na ni turetikia Ngai no ciguthi cigiukaga tondu ni tukiri na pledges itaciukite ta cia 100,000. Koguo God bless you all members na Ngai athie na mbere kumwonekanira. Asanteni. Thank you Ebeneza, ni wira mwega ona kuheana solidarity uguo kumira na wingi uguo ti wega, tumahurire roheni. Thank you. Now Zion. Okay, thank you Ebeneza. Na ndirenda kuhoya please private APSC please mugira indo ici mugathie nacio na haria aria marikia makoya kindo kiao magathie nakio na haria thutha aria me Zion ari andu metereire na haha. Bwana Kagoda, wakati wako. Zion District. Oh, thank you. Zion kujeni. Zion omagiukaga ukayumira itu nitwahetwo target ka 450,000 na otore vice chairman ajiraga twagiye kuheo kanini gukira uguo tondu ni ona no tuiganire turi eri giti kimwe no ningi nitugeretie tuhotete kuruta 375,900 tugatigia ka balance ka 74 na ndiretikia ni gagukinya. Thank you muno. Wana Zion tugisukumaga hau ithuĩ nĩ tũrenda gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ mũkũririkana mbũgi ĩrĩa yeragwo ndĩraruruma. Mbũgi ĩyo ndĩarurumire maita merĩ, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ithuĩ ti iria tũraigua. Rĩu rĩndĩ twĩ mũkawa tũcoke tũthiĩ tũgatubĩra. Ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Wana Zion tũhothe Ngai wa muoyo amweke wega. Wana Zion nĩ ũndũ wa support here. God bless you so much. God bless you. Thank you. God bless you Zion. God bless you Zion. Na mutigakininire. Thank you. Aya Berea na nikige wega. In fact kurute indo mugikenaga ithe ti wega. Karibu. Berea, thank you engineer. Berea District. Karibu. Berea mwaigua ritwa ria nyirioka mugoka na ihenya nigetha ni undu wa time itu. Berea. Berea kujeni. Berea yuhai tutare mathaa. Kanitha twahetwo target ya 600,000. Ndiona kuri angi matare mareka ati. Na niĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai ndetagia kĩndũ hatarĩ. Koguo ici nĩ athimĩte na akona nĩtwagĩrĩirwo. So far we have collected 339 which are in the accounts. Twina balance pledges ya 41,000. Balance hatiga 261 na tunaitikio ni Ngai nĩegũtũteithia tũgũkĩrĩkia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Barikiwe Berea. God bless you Maitri. Alathime kinya mawira manyu. Thank you. El Shaddai. Kaida kanyu. El Shaddai District. Tukurikanagira nao nio mena hinya tondu no maragithukuma ingi muno matire marakinya na retirees koguo hau hatire wira hario. Thank you madam. Bwana asifiwe. El Shaddai yu hai. El Shaddai. Na kuiko kuri mari iguru. Please no more. El Shaddai ne joy muri aige. This is my home district. Na elder wanyu
out of the country nä egåtåmite nä egåtåmanite kaiga tå må rå gamä rä re na El Shaddai marutä te wä ra må no mahå rä rwo rå hä. El Shaddai mahetwo target ya 800,000 na thaa ici nä mahotete kå raise 693,000 magatigia 106,000 na icio nä njå nä makå ruta. Amen. Wapigiwe makofi. Glory to be God. Yeah. El Shaddai najua sio watu wa kurudi nyuma. Yeah. Hiyo ni target kidogo sana watafikisha. Asante tidia mwira ti wira mekurikia na taru ni uguo ni marikia. Thank you. Shalom. Tukurikanagira na shege riu no shakitu atiri undugi karibu. Shalom district. Shalom magri hata badari. Shalom. Nigetha tuthie na ihenya ukai na ihenya maroka tandu marikitie ni marikitie aya ni marikitie nita marikitie ni marikitie aya wamemaliza. Praise the Lord. Amen. Shalom, twahetwo target ya 450,000 na iria tuhotete kuruta ni 432,000. Ona icio ingĩ nĩ tũkũrĩkia tũngĩkahinga koguo tũrĩ akĩrunu. God has done it for us. Hata saa hii imeisha. Ona nĩ njũĩ mũhothi nĩ wakinyia. Imeisha. Thank you. God bless you, Sharon. Thank you. God bless you. Acio mai moce kiago kana yathira. Aya, Tumaini. Kahinda kanyu. Tumaini. Wako wapi Tumaini? Hata nao nafikiri wamemaliza. Tumaini na githungu itagwo hope. Yeah, hope. Aya matura na kirigiriro na ni wega. Yeah. Thank you. Tuturagia kirigiriro. Tumaini ni mahotete kuris 387,400 na hari pledges itokite minor balance ya 212,600 na ndirahopu ni mashirikia. Thank you. God bless you. Thank you. Eyo ni district ya chairman na koguo menya hau ni hega. Yeah. Tuthiete wega muno Bethsaida. Newe Bethsaida ni history ya muno kaniro-ini. Thank you mwarimu. Bethsaida ndina apology ya elder ari kaundu kamunyitire Bwana akijira ndimurugamirire. Bwana asifiwe. Amen. Watu wa Bethsaida. Bethsaida kujeni. Na mukenete. Wa muciri ari hau gutiri ndungika ate ungigicana. Ona mwiko mutigitie ni akuhura ciothe. Aya. Bethsaida twahetwo target ya 600 na nĩ tũhotete kũraise 705,300. Wega muno baba Ngai ũcokagia mahoya nĩo tũkirĩrĩria na mũkĩra ndogo ĩni wĩ mũthamaki ũrĩrĩ wa Juda Asante sana. Thank you. Acio tumwirie ni uguo no ni mahatukia. Ni matu challenge matu next time tukamongera magana ta matatu iguru. Am I correct? Thank you. Kitu moja ruhiriki. Betheri district tafadhali. Hata naye niko na apology ya elder. Alikuwa kasi ya presbytery na kaniambia ni musimamie. Yeah. Hata ninyi najua mmemaliza. Betheri tafadhali kujeni tafadhali. Sitaki kutangaza mkiwa hamuja kuja. Jirirwo ndio host district. Yeah, it is the host. Leo kogo ndio makikorwo mari ingi muno. Asante. Congratulations Betheri. Betheri mari na target ya 600
nĩ marutĩte 355,000 na marĩ na balance ya 245 na marĩ na pledges ciganĩirwo no nĩ igũkinya na nĩ makinyithia mbeca icio na nĩ magũthiĩ na mbere na gũtwarithia na hau hangĩ mbere. Mwathani arogocwo. Glory be to God. Mũrathimwo Betheli, mwĩko wega nĩ Ngai. Asante. Thank you Betheli. Rĩu nĩ kahinda ka Riverside. Riverside district. Riverside. Ino ndĩra hope nĩyo district ĩrĩa nene mũno. Bwana asifiwe. Riverside nĩ magĩũke. Na nĩ Riverside manjire thabarĩ macereirwo no nĩ marĩkagia thabarĩ. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Riverside tafadhali. I want to correct that. Tutiambirie thabarĩ tũrĩa cere twambanĩrĩrie na inyuĩ. Na tũrĩ ona Mwathani. Magĩũkaga nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho Riverside district. Nĩ kwĩrutĩra kũnene. We know that God has given you enough grace to give. Na mwaheana kwĩ Mwathani no nginya mũkagĩa kĩrathimo kĩa Jehova. Rĩu chairman ũngĩtĩtĩkĩria ngwete kaũndũ. Hena mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Jogi. Evangelist Jogi karĩa mũkũririkana, I don't know which year, akĩhunjia gũkũ na akĩchochoereji ũhoro wa itĩ ici ũrauma akĩtengera na mwamũririkana. Na rĩu taũ nĩ andũmĩte no wega taũ nĩ eranĩire haha na ndikwenda gũtuĩka nĩ ndagire gũkinyia kĩndũ kĩeranĩirwo pulpit-inĩ, akiuga nake nĩ agũra gĩtĩ kĩmwe na mbia cia gĩtĩ kĩu nĩ andũmĩra kana nĩ arandũmĩire within the week na ĩgakũmwĩra ũguo na nĩ amũtũmĩra ngeithi ciake. The same time mũtungatĩri mũnyoroku nĩ amũkinyĩria ngeithi ciake onake nĩ atũgũrĩra gĩtĩ nĩ atũhe 10,000. Let us appreciate them. Rĩu ithuĩ Riverside ona nĩ ta tũrĩkĩtie. Ene mane ta tũrĩkĩtie. Mbeca iria ciothe tũnganĩtie both in cash, check, digital and analog systems combined nĩ ciringi 589. Na rĩu na ndigitarĩte ici rĩ kĩondo gĩkĩ titatũkĩrĩkĩtie. Mwathani aromũrathima aobotere. Twahetwo target ya 800,000 na icio nĩkĩo ndĩraigua ngiuga nĩ ta tũrĩkĩtie. Thank you. May the Lord bless you. May the Lord bless you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. To my Riverside, God bless you. Na ndĩra hope no mwaka tũkinye Mombasa. Asante. Thank you. Last but not least, Birishiba. Birishiba district, kujeni. Aya nĩ matũirindagia hanini no nĩ wega ngĩhoka this time. Thank you for this our greatest district. Morning church. Morning. Birishiba mũtigĩũke tafadhali. Birishiba. Birishiba ũkai haha. Ũkai. Na Birishiba ũkai. Na mũke mũkenete. Arĩa marĩ igũrũ no manyite kĩondo kĩrĩa kĩrĩ kũu. Na kũrĩa igũrũ kũngĩkorwo kwĩna andũ Birishiba makĩrũgame na moe kĩondo kĩau moere indo kũu. Na ciondo iria irĩkĩirio please. Wa mũmbi no cikũrũke ciondo iria irĩkĩirio. Birishiba district. Birishiba district nĩwe yo na nĩ njega thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩ mageretie mahetwo target ya 800,000 nĩyo district ĩrĩa yonekete tengĩhota na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ amonekanĩire. Githĩ mũtiona ithithi icio nĩ ngenu. Thĩinĩ wa iria iretwo analog na ndũ ciothe ciũkĩte already nĩ maikĩtie milioni 1. $34,500 milioni 1 na ngiri 34 na 500 na no tũretĩkia tondũ hena itarutĩtwo na no igũkĩrutwo na nĩ tũrera Mwathani tũthiathiĩ hau iga igũrũ tondũ Ngai no egũtũtwara hau iga igũrũ. Githĩ tiguo? Na no tũretĩkia ona arĩa mekũrĩa thĩ mwĩtĩkie Ngai no ekũmateithia na no megwĩka atĩa
makinyaniria uhoro witu ni wathira ngai amurathime na mweke wega na hena ndu ndirona ta rwimbo ruru rwina chorus muine kivugo kimwe na chorus tafadhali kivugo kimwe na chorus ni mwetikirio kivugo kimwe na chorus ithuĩ tũroiga nĩ thaa itũkinyĩtie haha tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha Titherũ wĩ Ebeneza ewe mũtũ we hinya amũkĩra ngatho citũ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ũrĩ waĩtwo nĩ toro twagũkaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria tondũ nĩwĩkĩte magegania. Thank you. God bless you, Birishiba. God bless you mightily. This is great. Huyu ni wawĩtagwo mwathani ndĩtiguo ugoci na riri cia mwathani na rĩu ndĩrenda tũrũgame ndagĩka ĩmwe ndĩrenda tuge nĩ tũgũkũgoca we Jesu, Jesu, gatorumekaga Jesu, thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca mwathani. Thank you. Rekei tũikare thĩ. Harĩ hihi we no ũkorwo hihi ndũnona handũ ha kũrutĩra kĩheo gĩaku nĩ tũngĩenda kũ request no ũrehe kĩondo-inĩ gĩkĩ gĩkorwo nĩ gũkĩte na ndũnona handũ ha gwĩtwo kũrĩ ageni mauma gũkũ na hihi matinona handũ ha gwĩkĩra iheo iria magũkĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai please no ũke na wĩkĩre thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ gĩkorwo kũrĩ mũndũ ũtanarehe kĩheo gĩake please tũtingĩenda ũcoke na kĩheo kĩrĩa ũkĩte nakĩo kĩa wĩra wa mwathani please no ũke ona mũndũ ũtanarehe mwothi kũrĩ o elders maheanĩte kuma mĩciĩ ĩngĩ twĩna elder Magi nĩaratũhete 2000 na elder Faith our session clerk nĩaratũhete 1000 koguo twĩna iheo icio. Thank you, God bless you na mwĩko wega nĩ Ngai mwĩko wega nĩ Ngai Ngai amwaramĩrie mĩhaka ũrĩa mũrutaga mawĩra Ngai atuĩke wa kũmũitĩrĩria irathimo ciake. Thank you. Arĩa matakinyĩtie nĩndĩrehoka Ngai no akũmũrathima tondũ rĩu nĩ tũgũthiĩ gwĩka order ya itĩ na itĩ tigayũka twakĩrĩkia tondũ tũtingĩnengerwo itĩ tũtarĩkĩtie koguo andũ no magũthiĩ na mbere arĩa matarĩkĩtie ona arĩa marĩkĩtie tondũ tũraheana kũringana na ũrĩa Ngai atũhete. Ũngĩigua kũrĩ kĩndũ Ngai akũhete
please ndukauge ndwaheanire, just give tondu rahe Ngai waku na uria ukuhete. Thank you, God bless you. Rugama ina iguru tuhoe. Nĩ wega Mwathani nĩtũragũtĩĩa tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ hau watukinyia ona iheo icio ciaheanwo Mwathani twacineana moko-inĩ maku Ngai wĩtĩkĩre gũcirathima nĩ tondũ wa wega na riri waku na ũgoci wa rĩtwa rĩaku ũririkane oro ũmwe witũ Mwathani ona acio Jesu maraigua makuhĩirwo maraihie nĩ tondũ nĩ ũraihagia andũ na nĩ ũtũmaga andũ magĩe na arĩa Mwathani wa muoyo wahutio na ihinda rĩrĩ Ngai na maigua mena mũrigo ũcio wa kũgũra itĩ Jesu amuo marehe na meyumĩrie na nĩguo tũthiĩ na mbere na tũrĩkie project ĩyo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na toho gũtĩtiganĩri guoko-inĩ gwaku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahwana twetĩkia. Amen. Nĩ wega mũno elders aitũ Ngai aromwĩka wega na mũrathime nĩ gũtũtwarithia wega ũguo. Rĩu nĩ twakinya hĩndĩ ĩngĩ ya kũigua mathoma maitũ na ithoma rĩa mbere tũkũigua kuma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene ĩmwe kuma 17 kuma mũhari wa 16 nginya 27 tũgĩthomerwo nĩ Mr. Gacigwa na rĩa ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 17 11 nginya 19 tũgĩthomerwo nĩ Mr. Njuguna. Ngai amwĩke wega tũgĩthikĩrĩria. Amen. Mũrĩega rĩngĩ nĩ mũkenete njikai ũguo ndona nĩ mũhingĩtie rĩathani rĩa Ngai mũrathiĩ mũgĩthomaga Biblia nĩ tondũ Afilipi 4 mũhari wa 4 ĩraiga tũikarage tũkenete hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wao na akoiga rĩngĩ nĩ ngũcokera mũikarage mũkenete nĩ tondũ wao ũguo mwanjia gĩkeno haha mũthiĩ na mbere na gũke tondũ nĩ rĩathani rĩa Ngai. Tũgũthoma buku ya Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 17 kwanjĩrĩria hau 16. So far twĩ hamwe okay ketwagĩrĩrie. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi agĩtonya agĩikara thĩ mbere ya Jehova akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai niĩ ndĩũ onayo nyũmba yakwa-rĩ nĩ wonete na maitho maku ta ũrĩ mũnyinyi ũgagĩcoka kwaria ũhoro ũkoniĩ nyũmba yakwa wa ihinda iraya rĩrĩa rĩgoka thutha-inĩ. Ona ningĩ Jehova Ngai nĩ ũthurĩte ta ndĩ ũmwe wa andũ arĩa anene mũno. 18 niĩ na niĩ Daudi-rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩcoka gũkwĩra makĩria ũkoniĩ maũndũ ma gĩtĩo marĩa niĩ ndungata yaku njĩkĩtwo. Nĩ ũndũ-rĩ we nĩ ũnjũĩ niĩ ndungata yaku we Jehova tondũ wa ndungata yaku ona ũndũ wa ũrĩa wendete gwĩka na ngoro yaku nĩkĩo wĩkĩte maũndũ macio manene ũguo nĩgetha ũmenyithanie ũhoro wa maũndũ macio manene. Kamũhari ka 20. Atĩrĩrĩ Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ona kana gũkagĩa Ngai ũngĩ tiga we, o ta ũrĩa ũhoro wothe ũrĩa twĩiguĩrĩire na matũ maitũ ũtariĩ. Ningĩ-rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ gũkũ thĩ rũtariĩ ta andũ aku Isiraeli, o aya Ngai aathire gwĩkũũrĩra
athire gwĩkũrĩra matuĩke rũrĩrĩ rwake kĩũmbe, nĩgetha wĩgĩre igweta maũndũ-inĩ manene ma kũmakania na ũndũ wa kũingata ndũrĩrĩ cieherere andũ aku aya wakwĩrĩire ũkĩmaruta Misiri. 22. Nĩgũkorwo andũ aya aku Isiraeli nĩo watuire andũ aku kĩũmbe tene na tene, na we Jehova ũgĩtuĩka Ngai wao. Na rĩu Jehova, tũma atĩ ũhoro ũcio warĩtie ũngoniĩ niĩ ndungata yaku, ona ũkoniĩ nyũmba yakwa, ũtũũre ũrũmĩtio tene na tene, na wĩke o ta ũguo ugĩte. 24. Na rĩo rĩĩtwa rĩaku tũma rĩtũũre rĩrũmĩte, ona rĩnenehagio tene na tene. Na kwĩragwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe Ngai wa Isiraeli, ti itherũ nĩwe Ngai wa Isiraeli. Onayo nyũmba ya Daudi ndungata yaku nĩĩhandĩtwo ĩkarũma wega mbere yaku. Nĩgũkorwo we Ngai wakwa nĩũguũrĩirie niĩ ndungata yaku ũndũ ũyũ wa atĩ nĩũkahandĩra nyũmba yakwa, na tondũ ũcio niĩ ndungata yaku nĩnyonete arĩ wega na ngoro yakwa atĩ ngũhoe ndĩ mbere yaku. Mũhari wa 26. Na rĩu Jehova, we nĩwe Ngai, na nĩũnjĩrĩire niĩ ndungata yaku ũndũ ũcio mwega. Mũhari wa 27 na nĩguo wa kũrĩkĩrĩria. Na rĩu nĩwonete arĩ wega kũrathima nyũmba yakwa niĩ ndungata yaku, nĩgetha ĩtũũre ĩrĩ mbere yaku tene na tene. Nĩgũkorwo we Jehova nĩũmĩrathimĩte na nĩgũtũũra ĩrĩ ndathime tene ona tene. Mwathani agocwo. Au nĩho tũkwamba gũtirihĩra mathomo ma kerĩ. Niĩ ndamũtũmĩra njĩtagwo Matthew Gacegua wa Kĩmani. Rathimwo mũno. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Enda ũngeithĩrie ũcio mũikaranĩtie nake ũmwĩre no ageithio nĩ Njũgũna wa Wanjikũ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka 17 twanjĩrĩrie mũhari wa 11 nginya mũhari wa 19. Arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1,192. Agĩkorwo nĩ muonete tũthome twĩ hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera, na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokagĩria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcoka akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? 19 nĩyo wa mũico. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ngai arathime mathoma ma mbuku yake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Bwana asifiwe.
Tukuina namba rwimbo namba 66 ibuku rieru na namba 55 ibuku ikuru. Kiugo gĩaku Mwathani ni twatea ritwa rĩaku itheru nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ ona rĩu Mwathani nĩ tũgũkira twĩgue kĩaria na ithuĩ tungatĩra ngoro citũ Mwathani honia ngoro citũ nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia amen. Praise the Lord church. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hey, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Nĩngũroraga thaa ngona twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma no nĩngwĩciria ona hau tũkinyĩte tũrĩ arathime na in the next 5 or 10 minutes Ngai egũkorwo atwarĩirie na tũkorwo tũkiuma. Praise the name of the Lord. Tondũ ona hatirĩ ũndũ ũngĩ anga gwĩtigarĩte ndona andũ mena gĩkeno nginya mũthomi wa ithoma araigua kwaria tu. Hallelujah. And we thank God. Nĩ wega rĩrĩa twoka gũcokeria Ngai ngatho, you know, rĩrĩa twarora ũtugi na wega wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, how do you respond? Hallelujah. Ũrespondaga atĩa rĩrĩa wona ũtugi wa Ngai, rĩrĩa wona wĩhokeku wa Ngai rĩ wĩkaga atĩa? Praise the name of the Lord church. Niĩ njĩtagwo Gĩtĩi nĩ tondũ wa andũ arĩa ndaigua kwĩna ageni na nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũhunjia. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũyũ nĩwe evangelist witũ. And I thank God because you have given me a name. Hallelujah. Ngakorwo ndĩ mũhunjia. Nĩngũgoca Ngai. Ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũraria ũhoro wa Thanksgiving. I know kũringana na lectionary ya kanitha we were supposed to talk about the power of Thanksgiving. Na yuma horo wa blessed assurance ni yuma the message, but today that choose kwari horo wa gucokia ngatho na geri horo wa gucokia ngatho ndigwenda kumwira uhoro wa maundu maria mokanaga na gucokia ngatho riria twacokeria Ngai ngatho maundu maria mokaga thiini wa miturire itu na bata wa gucokeria Ngai ngatho na Ngai endaga niki tumucokerie ngatho na nguthie na ihenya muno. Hallelujah. Maandiko maria twathoma thiini wa ibuku ria Chronicles irario horo wa mundu gwitwo Daudi. Daudi ni mundu tui muno o kuma riria Ngai amuthurire eka mwana kanini akirwa na Goliath na akimuhota na riu gugikinya mahinda Daudi agĩtuĩka wa gũtuĩka mũthamaki o ta ũrĩa Ngai amũpromisĩte na ũrĩa aitĩrĩirio maguta atuĩka mũthamaki. Rĩu tũrona maandĩko maya nĩ rĩrĩa atuĩkire wa gũsettle in the palace kũrĩa Ngai amũthurĩire na agĩcoka akĩrora akĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraikara thĩinĩ wa palace kũndũ kwega kũndũ kwĩna maũndũ mega no the ark of covenant ĩikarĩte handũ tent-inĩ. Praise the name of the Lord. Na rĩu akĩaria nĩ tondũ gwakoragwo na mũnabii ũrĩa watongoragia athamaki, akĩaria na mũndũ wetagwo Nathan
Jordan na akimwira ni arenda gwakira Ngai nyumba. Hallelujah. Na riu ni turona ni tondu wa maundu maria Daudi ekite gaida igire Daudi tiwe wari akire Ngai akimwira wetu ukunjakira ki nyumba no akiuga akimuhe promises. Hallelujah. Ugithoma hau kiambiriria hau ni turona akimu promise maundu maingi maria Ngai atwikire wa ku promise mundu gwitwo David. A promisaga David ni tondu David ni oe ngoro ya Ngai, ni oe uhoro wa gucokia ngatho. David ona ari mwihia ona oraganite na ageka maundu maingi muno. Ngai no aigaga he is a man after my own heart. Tondu Daudi ni amenyete ngoro ya Ngai na akamenya gucokerera Ngai na akamenya gucokeria Ngai ngatho. Ungithoma thiini wa ibuku ria Thaburi riarĩtie uhoro wa maundu maingi muno maria Daudi aracokeria Ngai ngatho nimo. Na Daudi ucio ciugo iria tuthomirwo cia kwambĩrĩria, Daudi ucio nowe uroria ingĩthukĩra Ngai na ki, ingĩcokeria Ngai ngatho na ki, ni tondu wa maundu maria ananjĩkĩra, ni tondu wa ũhotani ũrĩa Ngai anahotanĩra. Rĩrĩa ndarũaga na nduba Ngai warĩ hamwe naniĩ ũkĩngarũrĩra maundu. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, who am I? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nĩenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai atũkinyĩtie haha. Toria mũndũ ũcio ũngĩ, we wĩ Ngai agũkinyĩtie hau. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa tũreciria ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũroraga wĩhokeku wa Ngai. Nĩ tũroraga ũrĩa Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ. Ndwarĩ na mũthuri, rĩu wĩ nake. Hey, korera nĩ kawaida tu gũkorwo na mũthuri. Hallelujah. Ndwarĩ na mwana, Ngai agĩkũhe kĩ? Ona ndwarĩ na rĩtwa na Ngai agĩkũhe rĩtwa. Nĩ wĩtagwo mwarimũ, nĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ, Bwana asifiwe. Nĩ wĩtagwo marĩtwa marĩa wĩtagwo nĩ tondu wa Ngai. Koguo rĩrĩa ũracokeria Ngai ngatho, na ndĩmwĩre tũtiũkaga gũkũ kũrihas kana gwĩka njute every Sunday, but we come here because we are priests. Hallelujah. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ athĩnjĩri kĩ? Ngai. Tũkaga kũruta magongona mbere ya Ngai. Na rĩrĩa twaruta magongona mbere ya Ngai nĩ tũrathimagwo. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu mwĩharĩrĩriei kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Nĩ tondũ wa magongona macio mwarutĩra Ngai, nĩ tondũ wa kwĩheana na gũsacrifice icio mwatuĩka kũruta mbere ya Ngai. Reke ndĩmwĩre rĩu wĩharĩrĩriei, nĩ tondũ Ngai noe kũgarũra mĩtũrĩre yanyu, Ngai noe kũgarũra mĩciĩ yanyu, Ngai noe kũrũgamia mawĩra manyu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ngai noe gwĩka ũndũ mwerũ. Gĩtũmi kĩrĩa Ngai endaga tũheane nĩ tondũ Ngai nĩ endaga tũhanane nake. Praise the name of the Lord. Na rwĩmbo rĩrĩa tũinaga aya mahana mwathani wao, aya matuĩ kũhotwo nĩ take. No twende kũhana Ngai witũ. Ona ũngĩkorwo twĩ haraihu mũno, no twende kũhana Ngai witũ. Tũhane ta Jesũ Kristo witũ. Koguo Ngai nĩ endaga tũmũhe nĩgetha tũhanane nake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa twaheana, rĩrĩa twaruta sacrifice citũ kũrĩ Ngai, twaruta indo citũ, you know, we draw closer to God. Tũgakuhĩrĩria Ngai. Nĩ tondũ harĩa ũtonga waku ũrĩ, ithe ti ho ngoro yaku ĩrĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Koguo wamenya nĩ investite thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ ũkwenda kanitha ũyũ. Hallelujah. Nĩ ũrĩtungataga thĩinĩ wa gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Kũrĩ andũ makĩaragia ũhoro wa gwĩ-connect na kĩgongona, no twĩ-connectaga na Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tondu twe connect nake, twamenyana na Ngai, na ndĩraiga to ũhoro Ngai endaga wa mbere ũmũhe ngoro yaku. Twĩ hamwe. Ti ũru kũruta indo citũ, no Ngai endaga kĩ? Ngoro citũ. Nĩguo wa mbere ũmũnengere kĩ? Ngoro yaku. Ngagĩkwĩra nĩ wega nĩ waruta igongona rĩega rĩranunga wega na rĩna mũtararĩko mwega, no tera mũndũ ũcio ũngĩ ona Ngai nĩ arenda ngoro yaku. Rĩu nĩ igongona rĩa bata na rĩa goro mũno. Wambie ũmũnengere ngoro yaku, na wamũnengere ngoro yaku, rĩu igongona rĩrĩa rĩngĩ ũrakĩmũrutĩra rĩgetĩkĩrĩka na rĩgakinyanĩra maitho-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũhoro wa kuheana nĩ gũtũmaga wĩtĩkio witũ ũgĩe na hinya na ũkarũma harĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkio witũ nĩ ũrũmaga harĩ Ngai, na rĩrĩa twaona Ngai kana twatĩĩa Ngai na twĩhoka Ngai, Bwana Yesu asifiwe, wĩtĩkio witũ nĩ wongererekaga. Rĩrĩa wa trust na wecokeria Ngai ngatho, ũrahingũra mĩrango ĩngĩ ya kwamũkĩra irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Giving is an investment in eternity. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa ũra invest in the kingdom of God, rĩu we ũrake invest kũrĩa ũtonga waku ũtagĩkinyĩrwo nĩ memenyi. Hallelujah.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Utonga waku ndũngĩkinyĩrwo nĩ kĩ? Nĩ memenyi. Rĩrĩa waruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũgũtirĩ rĩrĩa waruta nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩrĩa waheana indo ciaku, hau memenyi citingĩkinya. Praise the name of the Lord. Koguo hau nĩho sure investment. Hallelujah. Nĩ igongona rĩa ma rĩrĩa rĩna hinya na rĩngĩgarũra mĩtũrĩre itũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa waheana nĩ ũrathimagwo. Waheana nĩ wamũkagĩra. Na andũ arĩa kaingĩ maheanaga, ndiũĩ nĩ muonaga nĩ makoragwo makenete. No andũ arĩa makoragwo me ngamu mũno, ona meciragia nĩ ũkũmatunya kĩrĩa menakĩo. No kaingĩ andũ nĩ makoragwo na gĩkeno. Andũ aheani nĩ makoragwo na gĩkeno. Ndiũĩ kana nĩ muonaga ũguo. Praise the name of the Lord. No mũndũ ũtarĩ mũheani, mũndũ ngamu, hai hakoragwo na thĩna. Praise the name of the Lord. Na ũtorĩa chairman witũ egũtwĩraga, ona gũkũ tũtiũkaga kũmanipulate andũ tũkamwĩra ithuĩ tũtikĩonete maũndũ maingĩ marĩa marahappen. Ũkerwo upande mbegu, si ndio, atĩ nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ fulani. Gũkũ tũgũthomithagia kiugo kĩa Ngai, tũgakwĩra ũrute kũringana ũrĩa wĩamũire nake na ngoro yaku. Ũheane kũringana na ũrĩa wĩamũrĩire na ngoro yaku. Na rĩrĩa waheana, kũrĩ maũndũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Praise the name of the Lord. Koguo ũhoro wa kũheana nĩ njĩra ĩmwe ya gũthathaiya Ngai na nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ngatho, kũrĩ andũ matacokagia ngatho. Ta andũ acio kenda mahonirio, na mahonio ũmwe nawe waririkanire gwĩka atĩa? Gũcokia ngatho. Tũkaga gũcokeria Ngai ngatho. Na kiugo gĩkĩ gĩkaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa waheana nĩ ũrahingũra mĩrango ĩngĩ ya irathimo cia Ngai. Na irathimo no ciage gũkorwo ci mbia. Rĩngĩ andũ meciragia tondũ nĩ ndaruta 500,000 ngũheo kĩ? Hallelujah. Ngai no aige ndũkanathiĩ thibitarĩ. Praise the name of the Lord. In fact nĩ tondũ wa kũruta gĩtĩ kĩu na igĩrĩ, Ngai akatũma mwana waku ahĩtũke kĩgeranio. Praise the name of the Lord. Ngai agakũhingũrĩra many other opportunities. Tondũ ũguo nĩguo andũ marigagwo. We don't give to a poor God. Hallelujah. Tũtiheaga Ngai mũthĩ. It's not a favor we do to God. Ti Ngai twĩkaga favor. In fact ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatara Ngai. Hallelujah. Ndũgecirie atĩ Ngai ena thĩna mũno atĩ nĩwe ũrenda kũgũrĩrwo itĩ. Hallelujah. Ithuĩ twagũra itĩ twaikara wega. Ithuĩ tũraikara nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndagĩka 10 nĩ cithirire. Hallelujah. Praise God. Koguo irathimo cia Ngai nĩ ciũkaga. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ teng'eragia irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ mũgĩe na mũtugo wa gũcokagia ngatho. Daudi araiga atĩ Ngai nĩ amũcenjeirie rĩtwa. Hallelujah. Na roria niĩ Ngai ũkĩndua mũthamaki. Ndarĩ kĩhĩĩ kĩarĩ kũrĩa rũũru-inĩ ũkĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Na Daudi ũcio nowe waigire ndakũrutĩra igongona Ngai rĩtaramũcost kĩndũ. Hallelujah. Ona we ndũkende kũheana kĩndũ tu atĩ ũigue tu gĩkĩ-rĩ, ndarĩkia gwĩka maũndũ makwa-rĩ, you know, gaka nika ona tariu njuge tiriri tariu yenda kama umaga na 5 kana 2 rĩngĩ nĩ ũgũkorwo na kaũndũ tu o kũhe mũndũ ũguo. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kuga ndũkarute igongona rĩtaragũcost. Hallelujah. Tũtirutaga nĩ tondũ atĩ twĩna indo nyingĩ mũno, or we have met all our needs. Praise the name of the Lord. It's a sacrifice that we give to God. Hallelujah. And when we give to God, tũratraktaga irathimo ingĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thanksgiving is a weapon against the enemy. Hallelujah. It is a weapon ya kũrũa na thũ citũ iria cituonagia tũtingĩthiĩ na mbere na tũtingĩrathimwo. Hallelujah. Koguo ũhũthĩre gũcokeria Ngai ngatho atĩ Ngai nĩ ndĩragũcokeria ngatho ona korwo ndirĩ mũhonu, nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũhonagia. Hallelujah. Ona ũngĩkorwo ndirĩ harĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ, Ngai nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩ ndĩrathiĩ hau. Weapon ya kũrũa na ngoma. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ tũraresist maheni na taxes ya ngoma. Hallelujah. Rĩrĩa tũracokia ngatho. Then rĩrĩa twacokia ngatho nĩ tũteithagia kũgĩa na ngoro ya kũiganĩra. Hallelujah. Kũgĩa na ngoro ya gwĩka atĩa? Ya kũiganĩra. Andũ arĩa maiyaga ona arĩa mathũkĩtie bũrũri na kĩrĩ ũguo nĩ tondũ wako wa gwĩka atĩa? Kũiganĩra. Koguo rĩrĩa ũracokia ngatho nĩ ũraiganĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. No getĩkia atĩ Ngai no egũka na agarũre mũtũrĩre waku. Hallelujah. Koguo rĩrĩa wacokia ngatho nĩ ũkũgĩa na ũhoro wa experience satisfaction and joy ĩrĩa yũkaga na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ũngĩthukĩra Ngai na kĩ
nĩ tondũ wa mawĩko make. Thanksgiving nĩ tũteithagia ona gũcenjia our perspective, mĩonere itũ ya maũndũ. Rĩrĩa twacokia ngatho kwĩ maũndũ maingĩ marũmanagĩrĩra na ngatho icio. The presence of God ĩgatwaranaga na ithuĩ. Hallelujah. Daudi ndĩrona Ngai etĩkĩrire kuga Daudi is a man after my own heart. Tondũ Daudi nĩ amenyete gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ amenyete gũcokagĩria Ngai ngatho. Tũkerwo toguo tũkoragwo tũkene tũkĩingĩra nyũmba ya Ngai. Tũke na gĩkeno tũcokerie Ngai ngatho. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amũrathime. Hallelujah. Ũrakiona harĩa wariganĩirwo gũcokeria Ngai ngatho. Daudi akiuga rĩu ngũka mbere yaku Ngai nĩ horo wa gũcokeria ngatho nĩ kĩngĩ gũthukĩra nakĩo atĩ Ngai nĩ ngwenda kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa ndakwĩhĩtĩire. Hallelujah. Ithe to ũrakĩririkana ũrĩa weraga Ngai ona rĩu no ũrahoete ũkera Ngai nĩ ngwenda gwĩka atĩa kũrehe kĩgongona kũhingia mĩhĩtwa. Ta rĩu ona niĩ nĩ ndĩraigua ona niĩ nĩ ngwenda gũikarĩra gĩtĩ kĩmwe na ona niĩ no ngĩkorwo ndinokĩra district no nĩ nguonaga Bethany anga nĩ arahutania na kũrĩa praise the name of the Lord. Nĩ ngwenda kwĩ associate na yeah I think ũngĩkĩra ũguo kũrĩa njikaraga Bethany nĩ kĩrĩ ũguo. Koguo ona niĩ gĩtĩ gĩakwa chairman nĩ ngwenda ona niĩ kũgĩa na gĩakwa. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ njũguo nĩ ngũkinyanĩria Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu wĩ handũ neanĩte mũtũrĩre waku nĩ waruta indo ciaku nĩma nĩ twakena. Rĩu rĩ ndũgĩtĩkĩre kũhe Mwathani mũtũrĩre waku. Hallelujah. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩkĩ. To kũruta indo citũ ona kũruta mĩĩrĩ itũ. Tũtikĩnithio karwĩmbo kamwe tũgĩthiĩ gũikara thĩ. Okorwo wĩ hau nĩ ũkwĩra yes God I am here. Nĩ ngwenda gũkũnengera mũtũrĩre wakwa. Indo ciakwa na maũndũ makwa mothe. Otago chonoka rĩu aterewa Jesu. Njuge wa mbere giving with the right attitude he point not kwaria ndiraria maũndũ maingĩ. Wa mbere give willingly. Era mũndũ ũcio ũngĩ give willingly. Ũhe na ngoro yendete. Give cheerfully. Give sacrificially. Give expectantly. God bless you and be with you. Bwana asifiwe. Thank you so much. Evangelist Gitei, Ngai arogwĩka wega na kũrathime. Kiugo kĩu nĩ kĩa magegania ũhoro wa kũheana. Tondũ kũheana nginya nĩ twaigua atĩ nĩ gũtũmaga nginya mĩtino ndĩgagũkore. Nĩma? Nĩ twaigua ũguo? Na Ngai nĩ mwega tondũ mũtugo ũcio wa gũcokia ngatho nĩ mwega tondũ ona mũndũ nĩ aiguaga mũkenu no kaigua ũiganĩire. Ngai aromwĩka wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kiugo kĩega twaheo na Ngai aromũrathima nginya nĩ gũtua mũthenya wanyu mũgoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũgoka twĩnyihĩtie gũcokia ngatho na kũheana gwitũ ona kũmũhoya na nĩ agũtũtuga kiumia gĩkĩ gĩothe tũthiĩte ona hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩ ngwendaga kũmũririkania tũtanarĩkia. Mũririkane nĩ tũrathiĩ thaa 9 kwa rate Anwa Ng'ombe. Icio nĩcio thaa iria tũgũthiĩ cia macakaya na Ngai nĩ akũmwĩka wega. Na nĩ ngũhoya no tũrũgame na igũrũ. Tũine namba 259 kana 203 nĩguo twarĩkia hau.
nĩ tũkũheo rwĩmbo rwa kuma nĩ praise and worship. Yari kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai, ũhunjie rĩathani. Othe matooĩ maigwe mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani. Moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai, ũhunjie rĩathani. Othe matooĩ maigwe mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani. Moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Mwathani agocwo. Reke twĩre Mwathani nĩ wega nĩguo tuoye ibuku tũtongorio nĩ praise and worship tũgĩtwara ibuku phase 3. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Beatrice na Ngai amwĩke wega. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.